ona ndona andu ingi muno matuma ndumiriri nyingi muno makiuria maundu mau ma UHC na maundu mau megie maundu ma NHIF. Gwiciria nitugucaria kanya kangi na Mheshimiwa Sabina tuikare thi twariririe ndereti no na njira nyandanduku tondu gwiciria ni ndereti irahutia andu ingi muno makiria. Mheshimiwa Sabina he kiuria ndero nguria haha ni mundu ugwitwo aranjetagwo Murage wa Kigoco ati tanjuriria Mheshimiwa Sabina atiriri matwiraga BBI irarehe one man one vote one shilling no ni turona Senate ni maremetwo ni kuhitukia ndereti ya ugai wa mbeca. Kiuria ni riri ndereti ya ugai wa mbeca yaga kuhituka ri inyuĩ ni muga support BBI? Njitekeria Gacuri nyambere-inĩ harĩa tũgũtigĩrĩire na Kabando njoke kĩũria kĩa BBI na njĩre Kabando ndimwĩrire COVID ĩrokire rĩu nĩ mweri wa kana, koguo mĩeri ĩyo ĩtatũ maũndũ marĩa maonekete kana marĩa marandĩkwo nĩ mĩeri ĩyo ĩtatũ mahanĩkĩte, na nĩkĩo kamĩtĩ yakwa na ndĩmwĩre mũhari wa mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũgũtigĩrĩra mbeca iria tũraroketire nĩ ikũhũthĩrwo wega na mũno nĩ twagitĩra health workers aitũ. Nĩkĩo nyambĩrĩrie na kũmacokeria ngatho tondũ nĩ merutĩire na njĩra nene mũno makĩria, na rĩmwe twahota kũnegena twage kuona the gains iria hihi ona ministry ĩkĩte. Na njuge Mheshimiwa Mutahi wa Kagwe tondu ni muheshimiwa urokire thiini wa ministry ya health na arakora kwina uritu munene muno. Gwiciria ni wonete na maundu maria arehete maugaruruku thiini wa ministry iyo, na koguo ria tungika ni tumunyite mbaru na tumu encourage wira uria araruta niguo miaka wetigarite iri kana umwe atige ni atheria ministry iyo ya ugima wa mwiri tondu ikoretwo ina mageca maingi muno makiria, na ithuĩ ta mbunge mucarica no nginya tuguthithie uhoro wa BBI. Na ni wega ni tunoria kiuria kiu riria twambiririe kwari uhoro wa BBI tukembe kuga one man one vote na andu makiambia kuheana maoni mao, no onire nginya andu amwe itu ni mandaga guka guthukia micemanio na matiendaga ona amwe kuheana maoni mao tondu maugaga ni siasa kana mundu racerio giti makiaga kindu ngwenda kuga gitagwo the bigger picture ati korona maundu maria twatanyaga tondu he maundu maria maturihinyiriirie muno. Gacuri ungirora ongorwo ni counties revenue share ni ikorwo igitwigikwo na senate ni ikoretwo ikihitukia maundu macio ma ugai wa mbeca. Ngoria niki giatuma ihinda riri niguo kwage inegene na hingo ciothe ngorora history kuma riria mbeca icio ciambirie kuhitukio uhoro wa revenue cia tondu formula ni thie gacenjia ti hindi ya cenjia. Ona the latest one iri ari ho no uroro ne he county etatu kana cia ruzire more than a billion no gutiagire inegene. Koguo uria kurekania ati uteti ni uhiuhite riu na kwi andu marenda gwibanga ni tondu wa maundu maria mageuka hi ma 2022 na koguo ni kurambia kugia na andu makiambe guthimana mahinya kwenda kurora kana hihi nie ni ndina kanua kanene gukira karia kangi na andu hihi no uringira kuhoya ni ati wa mbere Senate na ni ndiamenya Mheshimiwa Kang'ata ni mutongoria twina pogicio no nginya mamenye uhoro wa gwika kindu gitagwo lobbying matike guthe githuri mamenye uria mekuingira na senatari angi ni twakoretwo twagia no garuruku thiini wa Senate thiini wa committee iyo ya finance na gwiciriria hindi ya kweheririo mundu uria urariho mbere na njuge ni umwe waria mara oppose na tugia na Mheshimiwa Kibiro hihi no andu acio uraruku ucio rokete Senate urore Murkomen ni eheririo enda kuonania hiyo nani ni ndari no ni ndina mayo kana no hote gukorwo gi convince andu agi ukira Kang'ata kana uri ungi kana ukira pogicio. Koguo ni hari na wira no wiho thiini wa Senate no ingihoya senators aitu manyiguane na mahote kuhitukia uhoro ucio. No biggest lesson BBI igiuga ni hindi tungemenyita mbaru muno niguo Senate maremwo ni kuhitukia formula iyo tuhitukie BBI niguo tuge na one man one vote one shilling tondu turonire tuturite twiraga andu aitu tutiendetwo ona aria maugaga ni aitu muno gwakinya ni hinda ati ni kagina karongogererwo kanini ga guthie thiini wa na to Mount Kenya tu no ngerora nginya Senate amwe maravingaga na kwao ni kuroka mbeca no ni tondu ni maona gicigo kinene muno tari Mount Kenya kana gicigira kia Mount Kenya kiragunika na ni county nini muno na ti county nyingi irongagirwo kigina kiu. Koguo no nginya andu itu tumenye ni ihinda ria gwivanga aikorwo kwakinya ni ciringi iroka gwitu niguo kurathuka no riria mundu arenda guka gucaria kura gwitu hindi turiega muno ni wega twicirie keri na tumenye riu ni hindi tugwibanga BBI yo tutionete the last kana final report area ya hero president. Koguo nie undu wa mbere ni kwenda ingenda kumirona na igiuka niguo tukera andu itu tukumihitukia kana tutimugitukia tondu angikorwo hati akorwo na one man one vote one shilling uhoro ucio tutigikorwo tukiri na ene need ya kugia na nyamu yegwitwo BBI tondu ni wonire gwakinya ndikigena ithu nithu tukorwo turi taxpayers nithu turihaga magoti macani maitu kahua gaitu iria na maundu maria mangi biashara no agikuyu mari thiini wa biashara yo no gwakinya ni kuigirira keki metha-ini he andu marenda kurutinia keki nene
no matirenda kuruga keki iyo. Okay. No gwikinya ni kuyuranio marenda gutinio gicunjĩ kiria kinene muno. No nyende gwikwo wodi tuturio atiriri kuma ria gukire kuma 2010 ya twagena gatiba kero 2012 tukathirikari 2013 ginya riu county icio hiagwo mbeca nyingi ri mekete atena mbeca icio imwona ni magaga wakautuka kwa amwe ginya manatwara ginya ciana America matwara theini wa scholarship tombe na mbeca nyingi muno ukona ati county cito imwe ne mundu mwe araheo ciringi 5,000 hari mwaka he county mundu mwe araheo ciringi 20,000 hari mwaka na ona tukiugaga kwina marginalization riu ithu ni ithu marginalize gacuri na no ginya formula ya gukorwo igitikanirio ikorwo ni formula ya kuguna andu othe ya Kenya na muno ona hakorwo na kaundu ge gutuika consideration kuringana na taxes iria andu marihaga. Okay. Tondu ndugikorwo ati we ni wona ngithie wakireria mwaki riko no ndugiota mwaki ucio kuragwo ona ikihia mwene ni otaga gacuri no kahinda-ini gaka ni turorete muno na no turathoma na ngwiciria andu itu ni mahingurite maitho riu makarora ginya mĩario ĩrĩa ĩrerio thĩinĩ wa Senate ĩmwe ya kũhũthia na ĩmwe ya gũtũira koguo kahinda-inĩ gaka ingĩhoya Kang'ata na mũndũ ũyũ Topogicio mahũthĩre their best lobbying skills mamenyora megwika no nĩ twathoma kaũndũ kanene muno. This is the time we need BBI. Okay. Na nĩ hĩndĩ tũkwenda kũhĩtũkia ũhoro ũcio wa one man one vote one shilling harĩa tũgũbatara atĩ gũthiĩ gũthaitha senators matũhĩtũkĩrie ũhoro wa revenue share. Mheshimiwa Kabando, heki ũrĩa nderwo ngũria haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria nĩ mũmbunge wa kũrĩa Gatũndũ aroria atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtongoria wa bũrũri nĩ aremetwo nĩ gũcokanĩrĩria Senate nigetha yarĩrĩrie nderetio na maũndũ megiĩ formula ya ũgai wa kĩgĩna gĩa bũrũri rĩ hihi nĩ akahota kunyitithania gĩcigo kĩa Mount Kenya kinyite mbaru ndereti ya BBI akauga na gĩthũngũ the buck stops with the president not Kang'ata. Ndio kana gwĩtĩkanĩria nake kando gwĩtĩkanĩria nake. BBI yokire nĩ ũndũ wa ngeithi cia Uhuru na Raila hau tũtigũcokera tondũ nĩ tũhoĩ mbere ya ngeithi cia Raila na Uhuru president ni kwari na andu maumirite na ndari umwe wao kuga bururi uyu ni ukwenda tucokanirire ni gatu nyitane na nginya twina Sabina mwaka wa 2015 twari na group twambirie bunge ya gucokania bunge akodi hindi yo na andu a Jubilee twamitaga bipartisan committee ya kunyitanithia honge ciothe cia uteti thiini wa bunge ni gatu cirio ndu umwe koguo ni undu wiriragirio ni andu aingi muno na ngoretwo ndi umwe na Sabina ni ungi na kwina andu aingi muno aria tukoretwo tukinyita BBI baru no ni ngwenda kuga uu wa mbere angikorwo ciringi imwe mundu umwe na kura imwe ni remete na gugatuika ati Nyeri na Kiambu na Meru na Kirinyaga na Nyandarua na Naikuru na Embu na Tharaka Nithi na matura maria mangi turatunywo mbeca iria irarehetwo kuringana na uingi witu tukeragwo turi atongu no ngithie matura ma Kirinyaga ndirauga Mount Kenya region ona gwakorwo kwina itonga nini nene muno ciena matege na ciena manyumba ma ngorofa manene muno twina andu aingi muno mena migunda no ni undu wa mathina ma kahwa-ini na iria-ini na macani-ini no remi wa irio ici ingi andu aingi matangihota kwirira mbeca cia thibitari na gutwara ciana ciao thukuru kuria iretwo na koguo ni tuhinyiriirio muno ni andu aya angi na muthuri ugwitwo Raila Odinga riria araumire kuria gugwitwo Dubai thibitari arokire aruta statement na angituma message na angiuria oria atia Kalonzo Musyoka wa Wiper na akĩoria ũrandĩkire atĩ nĩ tũkũruta wĩra nake na aroka haha Jubilee headquarter araruta statement rĩu tũkũruta atĩ maũndũ macio mahĩtũkio kũringana na mokĩte no senator wa Kitui na Machakos na wa Makueni maraikirie kura mũgarũ na ũrĩa Kalonzo arauga koguo andũ aya magatũhe ndeto mũthenya no hwaĩ-inĩ magathiĩ cira ũngĩ na koguo no njuge nĩ gĩitĩte na ndumo ndio mwe aria makoretwo makenyita BBI baru muno na kunyita nginya uhoro wa referendum baru muno na ngiuga Uhuruto ne gwite wira ni turehe Uhurao turehe Uhuru na Raila tugerie kahinda-ini gaka reke itwetikire kwi muthenya marigiti tuge ni kuhitanu na ti kwega na tutikere andu ituringi ate kwi BBI kuhituka ne BBI mukuhitukia ka ni andu mukuriha renti na anake maraingira ngari o muthenya marorete mwena wa Metumi na mwena wa Nyandarua na mwena wa Nyeri na kuria kungi makeinukia mirigo to matigota ikara nyumba ira marikana Nairobi
andu magite nginya irio cia kuria bururi ni ugite thina muingi muno makiria na ha Raila atwande referendum niguo ndirarwa referendum no horo wa mani ati President Uhuru Kenyatta tondu ni murata witu na ni mutongoria wa bururi na ithuĩ tukoretwo turi ruhonge-ini rwa thirikari yake ya Jubilee ni erwo ni Sabina tondu Sabina we kuu bunge na aria angi mwe kuu bunge ithuĩ ni turamwira twena guku nja na njira iria turahuthirwo na imwe tugathie nginya Twitter-ini na maundu maria na njira iria ingi mundu ukugeria guka kwendia BBI Mount Kenya region riu kana kwambia gutwira horo wa referendum akora na ni akariganira kuria athire utongoria-ini tondu thina urio icagi-ini citu kahinda-ini gaka ni undu wa ungumania uici andu aria maratuia mundu akaiya andu makamumurika makambata magoka Nairobi makauga ni a BBI magaitiriria omo magathera oria kwiragwo detergent nie mwenyewe nie ni njirite Raila Odinga to nie ndiaragia maundu ma hitho kana maundu ma guoya na nginya Kalonzo Musyoka ona mweri Timothy kuma twarie nake ona Musalia Mudavadi mweri 2 mweri wa gatano ndathiite gwake ofici na tukiaria nake makire maitha rimwe na nuthu na nginya ona president witu no tukiaria nake na njira iria tuhotaga kwaria kahinda-ini gaka riu haria tukinyite ti horo wa BBI Sabina ndukeria andu Murang'a horo wa BBI riu na ndukamere horo wa referendum tondu wa mbere turiombanire na ni tukwenda ikungagwo na rutere na tutikathie kumemia kimamo giotongoria no thamaki no tonga wa mbari ya ruri rwagema nie ndathikiriria andu gicagi wega na ndathikiriria aruti a wira guku Nairobi aria mena iganda andu no ambu marauga nyumba ciakirwo itirakoborwo aria makoborete nyumba matirahota kurira wathie mwana-ini wa thibitari andu nimagire mbeca wathie maundu-ini ma mathukuru andu aria mena thukuru nyingi cia private Nairobi na mambatha nginya Naikuru na kuria nginya Githumo ni andu a ruriri rwa Gikuyu mathukuru ni mahingirwo arutani ni mainukire aruti a wira mathukuru macio ni mathire maundu ni mahiu muno kahinda-ini gaka Uhuru ni arwe na undu umwe tu uhoro wa kunina aici kunina ungumania kumainokia arikie tamu yake na tutikambie kumuhenia ati arikie tamu yake ni okori mutongoria wa Mount Kenya Uhuru ni president wa Kenya tukwenda arikie miaka 2 aritaeta mundu gwitwo Mwai Kibaki kana Benjamin Mkapa uratutigire kana Jakaya Kikwete kana Nelson Mandela kana Barack Obama aruta wira wake miaka 2 itigarite acoke atigire andu aria angi ahariirie kana aria kuhariria kana aria mehariirie to no nginya andu mehariirie tuhote gutheremia kihoto na utungata wa muingi sasa tunasema BBI kwisha hakuna referendum na kama iko ni ya Raila peke yake na Sabina mheshimiwa Sabina ndrona itigarite ndagika 2 uguo ndenda gukuhe imwe na he Kabando imwe tuinuke wa mbere nĩ ngatho Gacuri na nyende kwĩra Kabando ndigwĩciria mũtongoria wa bũrũri nĩ augĩte ndekũritaya tondũ ndaigua emphasize mũno atĩ aritaye ta athuri acio angĩ no na akĩrĩkagia tamu yake nĩ wega atige anyitithania bũrũri na ngwĩciria agenda nene ya BBI ya kũnyitithania bũrũri no toguo Kabando iga nĩma nĩ tũronire tũtiendetwo na no nginya tũikare thutha wa hema kana tũcoke thutha wa hema na tucire riha utugaga ukai tucire rimwe maundu mothe matiragio king'ang'a-ini Gacuri muthuri ti Kabando he kaundu na ni he kaundu ingimenya na he andu aingi muno maumite ruriri rwitu wa mbere ni ati tukwenda tunyitane na tuikare thi riu tutegwiciria uhoro wa ona ithurano igoka twambe twicirie uhoro wa ruriri na rugamo uria tukauga ka kwina BBI kana gutiri kana ni referendum kana uria kuragwetwo tukauga na mugambo umwe tondu oru witu kana haria tuhuragirwo muno Gacuri ni ati ni ithuĩ twihuraga to tutinyitanaga na twa kunyitana riu hakagia na andu maingiraga gatagati na magatukungia wara riu kahinda-ini gaka mheshimiwa Kabando to no warie na warie na ciugo nyingi muno twira gwatumia ni ithuĩ twaragia muno no umuthi ndaigua no warie makiria koguo ringi kuhoya ni ati tutekunegena riu what is the solution tugwika atia reke tucoke thutha wa hema tucire turikanire wega tumenye uria tugwika ni tondu wa ruriri rwitu wakere he andu mekorete horo wa kazi mutani Gacuri na ni wega tumihutie tondu anake aingi ni maranegena na ni tugutigirira mbeca icio tondu ni through interior na Ministry of Housing acio ni mararihana anake itu ni magirwo ni kurihwo mbeca ciao
koguo tondu mbeca cio already ci budget-ini matigirwo ni kundirĩo mbeca ciao marikia thikũ ciao 11 makarĩhwo mbeca ciao na arĩa mena wĩigĩrĩrĩki ũcio mutige kuigirithia mutongoria wa bururi makara ma mwaki matari make mundu haria hetwo wira arute wira noguo niguo ingihoya niguo tumenye ati mutongoria wa bururi ndarigagirirwo maundu mothe Moses Kurirwa yes the back stops with the president no kwina andu aria mara implement ogo ni toro wa kazi mtaani gutire mwana kiwagirwo kwirwo ati ndekurihwo mbeca ciake na mbeca thirikari ni release na mbeca ciikuo anake tumarihwo mbeca icio nigo nao mathina macio Kabando akorwo akigweta me matura-ini ni mamekuo wa muico njuge two wrongs don't make a right two wrongs don't make a right koguo ndenda kuhoya Kabando haria hena mahitia tutigakiongerera mahitia mangi turore maundu maria tungicoka tuthondeke ni twambiririe process iyo tuone kana no itugune kana ndingituguna no ngurikie na kuga rurire rwa Gikuyu ukai tucire tutigakungio wara tukirwa turio ithuothe hau rekei tucire na handu haria hakoragwo na unity kana na andu manyitanite Ngai ni arathimaga koguo rekei turathimwo na undu wa kunyitanira na Kabando no nguhoe tutikanege muno no twanege na tuge solution niha Rekei tucoke thutha wa hema. Asante. Mheshimiwa ndenda ndagika kuna ni nuthu wa ndagika. Tutigukira reke njire Sabina tukunegena utuko na muthenya nginya tutigirire maundu maria maguteithia kirindi na meguteithia arimi anini meguteithia mbeu njithi ni mahinga wa keri ithue tutirauga ati president augite nda retire ni augite nginya ni retire ona ni akire interview na mundu wa CNN o mwaka uyu rathirire na akiuga we kuruta wira acoke athie ndirauga ithue turamuhenia ithue aria turamunyita mbaru na turamurumirira ni turathie tukiuga na guku nja tukauga gutire kundu Uhuru arathie tukauga gugwika undu uyu gugwika undu uri ungi uhoro wa ko unite Kenyans umuthi wira uria president angiruta na unite na nyitanithie bururi wa Kenya ne kunyita aici othe na ne njui ndangimanyita tondu kwina prosecutor no tarua konta kuria ruhonge ruoneka andu ni maiya kuma uri urugamiriire na uria wandikitwo urasaini maratathi makamba othe makavutwo na tikurugamio magicoka gutwaro kuria kwa Kinoti gwa DCI na gutwaro kwa DPP mundu gwitwo Nurudin Haji magicoke matoro magoti-ini ni twi president muthigari ndangithia kinyitaga andu no turauga ati utongoria na ni tumwirite na ni tugite na tukamunyita mbaru uhoro wa kuhura muno makiria andu aria andikite mawira mundu othe uracunga wira-ini kana mundu uranyitana na uici na uhoro uyu wa gutuika ni turi uraga hingo cio tukauga ni munene turanyita mbaru kana Kabando aria ni munene arahura uri unginyita president mbaru ni kugiriria uici na kuga ndorere ici ni njega na twi bururi wa Kenya no muririkane JM Kariuki atanathie augire bururi wa Kenya ndugatuike wa andu milioni 10 matangiona gia kuria na andu 10 tu no mangihota gukorwo mari billionaires na hau niho tukinyite muthenya wa muthi na ndirauga njui ndi umwe aria mari utongoria-ini kana makoretwo mari utongoria-ini Uhuru ni tumunyita mbaru na ni tumwendete na ni tumuheaga gitio hari utongoria-ini wa bururi no horo wa ma ni ati kahinda-ini gaka ni thuite ndongoria na kwina mageca na kwina thina na muthamaki ari nui tutikamuhenie tuona anyitete ihende tukambia kuinia muting'oe ni undu wa gwetha iti kana ni undu wa iti ria twina cio kihoto kiunaga utamugete na ndikaringwo itaumite irima tume marima na tugiririe ni wega muno mheshimiwa Kabando ni wega muno mheshimiwa Sabina umuthi nguragia kana ko ni tungiakona mathaa maingi ni tungiaragiriria no ndona Windrose nioka in fact na ndamu ya tada ikemwe koguo ni ngukorwo ngicunga muhera kwi Windrose ndimwira pole sana ni Sabina na Kabando mai ndagika ya kutinie na riu ri he andu maranjuri ikaikaro wa nyina wa Bese ari ku kari wa nyina wa Bese ndari ku tondu maitu wao ni arahurukire mutumia gwitwo Elizabeth Wanjiru Kamau koguo Karo wa Kamau tukwire pole sana na family yanyu na Ngai ahe maitu nyina wa Bese kihuruko gitathiraga kuria gwake iguru tucemanie muthenya wa kiumia na mugie na kiumia kiega ru rucio ri ni gagikorwo kuria gwa Senate gwire gwako githi na mbere atia no rucine twambe tucemanie eye of the right ritho ria mwandiki mugie na kiumia kiega na Ngai amurathime.